miwa tukamukinyeria tukeyonera nega kinya tugicoka guthio tukamenya ithuothe ngoro ni njigareru na ni theru kana tugo andu aitu riu muthe tutiakirehe basari ithe tutire na andu aria megukita kugira basari na nie ngiuga ndoka uthiru tondu mwi uthiru ni gwitu ndaiga uthiru ndingiuka na ceki theri ndoka ndivangite riu haria mwena uria ungi turi hau twina fertilizer ya andu aria mekwenda kuhanda ni mekuhe fertilizer ni twanyitana twina mbembe cia kuhanda mundu uria nake wa kuheo mbembe ni ekuheo mbembe atumia twina tucui nigetha na inyu mundu nyiruke na twake tutano na kagotoni ate kagotoni tondu kau noko gakuheithia ingi ithano ni twanyitana andu aitu riu ningi twarikio guo andu mainduke na ceki cia basari na tukiuga ningi ni kuinuka hindi iyo tondu nitugiikarire nginya ranji ya kinya tutingirigwo ni uria tukubanga kana tiguo andu aitu Githe ni tugikwibanga uhoro uyu gathie wega ndikwenda kurehia uhoro muthenya wa muthi njuge maundu matatu tu ma naihenya tu maundu matatu wa mbere ndimucokerie ngatho anditu thiru Eriki githe ndarakiruta wira mwega ni arageria Eriki uyu wa Rami kuma riria mwamuheire wira na mukimucokia ria keri na Eriki ni muthuri mwega tondu ni ari mbuguiro ni twanyitana andu aitu mungicira na Eriki ni athikagirira uria mwerana na akarumirira raini uria mwerana nigetha andu aitu othiru magunike ni twanyitana andu othiru uria turikaniire tondu ithuĩ turi andu ogi tugite uhoro uyu murona wikuo woteti na siasa nyingi itari na bata cia gutuma andu mage uthii wa na mbere ati ni uteti turarehe hindi ya wira nie na Eric na heshimiwa yothe me haha tugite tutikwenda uteti ni twanyitana andu aitu twambe tumurutire wira maundu maria mothe maratuthinia tuhingie na nikio mothe twarikanira tukana maundu mau mothe na twoka na heshimiwa yothe me haha aheshimiwa yothe umwe kwa umwe oro mundu itura riake gutire mweshimiwa tutaranyitanira nigetha tugarure Kiambu ino itu ni turathie wega riu koguo ndimwire umuthi icio basari twarehe basari ndoigire gutire mwana ringi wa kaunti ya Kiambu muciari we haha we single mother kana ne single father kana ne mwana wa ndigwa turaigire we na ciana ithano mucie ithano ciana cio ciothe no ucithomithie na basari ya mwaka umwe ni twanyitana andu aitu tondu gavana roigire basari riu turaheana mweri wa keri tukaheana mweri wa kana wa gatandatu na mweri wa December wa kanana na wa December ni twanyitana andu aitu basari ni maita matano mwaka umwe turarikanira basari mwana wothe uria woka kuherwo basari ni muciari wake na ni moinyu aciari hindi iri ingi basari irarokagirwo thaa 10 cia utuku kana tiguo andu aitu wona wacererwo hanini ugikinya thina acerokerwo basari ni thirire kana tiguo tureragwo riu turarikanire basari mwana wothe wa guku kaunti ya Kiambu akaheo basari nigetha athie cukuru agathie guthoma basari iria nini muno iria nini oro mwana maita matano ithano ni twanyitana aciari aitu koguo riu mwana we wakorwo ndona ta tutananyitana wega aciari ni twanyitana wega ndiraiga atiriri ati muciana icio ciothe ithano o mwana oka ukunengerwo ceki ya 5,000 o mwana ni twanyitana koguo ciana ciothe ni cigwika atia ni iguthoma turacoka turarikanira ciana wona ngo ni mwana wa ndigwa kana mwana wa single mother na wa single father mukarehe kanire mundu ni 10,000 nigetha magathie guthoma mwana wa ndigwa wa Ngoriai oro mwana acio turahe formu akaheo scholarship ogorwe form 1 tuthomithie nginya rikie university ni twanyitana andu aitu guku turarikanira na mundu ugwitwo Eriki wa Rami ona ngorwo ni ekiraga Rami ona githomo tutwarithie iguru tukirikanira haria thukuru-ini witu wothiru twambe twaka irathi cia muhiano uria tugwaka irathi cia ciana citu turathie hau turaka irathi igiri cia twana tugitonya cukuru kia mbere ni kiria kana kaingiraga koima mucie getagwo PP1 gia keri ni kiria kana koimaga gagithie kirathi kia 1 getagwo PP2 gatagate-ini tugekira wabici ya mwarimu uria urathomithia twana tuu mwena worio ngekira cioro njega cia twana tuhi na tuiretu na kia mwarimu
tugacoka mwana uyu ungi tugekera micuha miega twana tugakena twi cukuru ni twanyitana ni turikitie gwaka kuria Uthiru riu ndirerire Eriki ona ngikorwo ni handu hangi aguciaria tondu guku twina thukuru umwe na ciana ni nyingi kana ciana twagitigire kugia aciari ithe twaturagia aciari ita ciana riu ndiramwira ni acarie haria tugwaka ungi aranjirite tuthi tuongerere irathi ingi kuu oiga tuongerere tutaongeza nigetha ciana citu cithome ngiuga ciana citu mwana oka cukuru akiuma mucii kana okire maguru atari kiratu matonya cukuru mwana wothe na uria urehirwo na ngari ya Prado ciana ciothe ni kindu giki ngiuga mwana ingira kuu ndakorio kana nyina ni ari nguku mwana wothe thiko ithatu mwana akaheo itumbi ria gutherukio kana tiguo marambiriirie gwika ngiuga mwana ndakanorio kana ithe wira kana ndari wira mwana akinya kindu kia mbere bakuri ya ucuru muhio wina gacukari ithe tiguo kuragithie ngiuga mwana ndakanorio kana kwao ni kuraragirwo na turukirikanira kana mucii kwao ni kuri ng'ombe kana gutire oro mwana iria muthenya wa ramithi ni marehago iria riu turathie tuthondekete githomo gitu tuguthie tunyitanite uguo nigetha tuthondeke maundu maitu wa keri ni mweru haha ni Mheshimiwa Eric twacira nake turoranirie atiriri ni kaundu kariku tungikira andu aitu Othiru kega mariririkanaga makamenya ati twina ngatho tondu mwatuheire wira twinake nie nduike gavana nake MCA na nie kwanza ndi gavana ni nie ngoragwo ndi na ngatho itangithira andu aitu Othiru uguo mweru haha ni mukuririkana na metaheria kirori kiria kiri hau niho ndambire kurehe matangi makwa ma mbere tugeita matangi hau tukianjia kuheana inyue na inyue mukindugiria mukia matangi kinya andu makibatithia makinjita wa matangi riu ngithie kuria kuhoya kura andu ni mamenyaga mundu uyu ena kaundu araiga kana tu andu aitu Othiru mutikihurira karuhio na inyue na mukorogo mukiri ngoro-ini yakwa mindi na mindi ngutura ndi na ngatho nyingi muno kuri andu Othiru tondu ni mwanyitiriire na njira nene muno riu kuma hau ningi muroka murandathimithia murandua gavana na nie wira wakwa uria ingika nigetha ndimucokerie ngatho no kumutungatira na njira ya uma kana tiguo andu aitu Othiru nikio turarikanire ndiroria Eriki ni kaundu kariku kamwe Eriki ukwenda twike Othiru nigetha andu aitu nao tumarute thina-ini aranjira ni twambe tunyitane gavana twake thibitari mwega munene mweru uria uriteithagia atumia guku na athuri na ciana ati nduguthie kwara muraini haria na wina murimu wa guthie thibitari iria nene nduguthie kundu kuraya guthie guku Uthiru turarikanira ndiracaria mbeca milioni 70 ndiracoka ndiracaria mwaki na turamuhe wira ciumia 2 twi haha tukiambiriria thibitari uguo ni kuga atiriri thibitari iyo tutarite tukaiga itanda cia maternity ni 36 tondu ni thibitari munene ni twanyitana andu aitu itanda cia arume ni itanda 10 tugacoka tukaiga ati nacio itanda cia ciana ni itanda 10 tugekera thiota njega tugekera laboratory handu hega nigetha uhoro wa rigitani uria utumaga muthie Kiambu uria utumaga uthie Tigoni ugukuhiriria guku mucii ni twanyitana andu aitu riu turakirikanira na inyue atumia wira ucio ni uguka wega tondu itanda 36 cia maternity itiriikaraga uguo tuhu kana tiguo andu aitu thiitikuonene thitiguo eni na ithuĩ nĩ twĩbangĩte wega na tondũ ona ngĩkiuga ũguo athuri no marakĩigua rĩ githĩ tũtikĩrĩ thabarĩ ĩmwe tũrĩkanĩre nĩ ndaigua mũtumia waiga harĩa na tũrore ũhoro wa ndawa kana tiguo na ndawa nĩ ndĩracibara na njĩra ya hakuhĩ mũno tondũ nĩ njũĩ no kũrĩ andũ bado matarĩ magarũrũka kuma rĩrĩa tuoire gĩtĩ oria matũire makuaga ndawa mathibitarĩ kũrĩ andũ matarĩ marahonoka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana tiguo andũ aitũ na niĩ ndĩmamũrĩkĩte ũguo tũkiuga nĩ gũkinyia na inyuĩ December nĩ mũkahe anja yanyu ngĩrĩkia wĩra ũrĩa ndĩraruta thaa ici wa gũthondeka thibitarĩ na ndawa mĩega ĩrĩa ya kĩrĩu ya kũmũrĩka ndawa ciatonya thĩinĩ cigekĩrwo kompiuta ndĩ kũrĩa wabici nĩ tũrona ngekĩra nginya kamera cia kuona harĩa ndawa irĩ nigetha rĩu ona mũndũ agĩkwarĩria nĩ tũraigua ũrĩa arakwĩra nĩ twanyitana andũ aitũ aruta tũkona twĩ wabici nĩ aruta rĩu kwoguo ũndũ ũcio nĩ tũrathondeka ndĩracoka ndĩramũthondekera kaũndũ kangĩ na ndiũĩ kana inyuĩ andũ aitũ Othiru nĩ mwakanyitire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire
na nĩ twarĩ haha tukĩra andũ aitũ umirai mwĩyandĩkithie kandi ĩrĩa ĩtagwo ya Wamatangikia kana Kiambu Afya. He mũndũ wĩna kandi haha ĩrĩa ya Wamatangikia? Tatiga nyone na guoko mũndũ wĩnayo. Haya cio erĩ, mũndũ wĩna kandi kenyone na guoko mũndũ wĩnayo. Nĩ andũ anini mũno. Tareka ndĩmũrie atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ orona ũmwe wĩ haha cio mena kandi ũrĩ warĩhĩrwo mbirũ? Mũrĩhĩre mbirũ. Ogoe mũrĩhĩre mbirũ ya guoko nyone. He mũndũ mũrĩhĩre mbirũ gũkũ? Orona ũmwe. Wĩra ũcio Eric no nginyagia ũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo CHP gũkũ arĩa tũrutaga wĩra nao CHP. Ũkai haha CHP nyuĩ nĩgetha wĩra witũ wagĩre. Haha he kaũndũ gatarathiĩ wega. Ũthĩĩro nĩkuo tũrĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Na wapi nani amelipiwa? He mwe mũrĩhĩre. Aya mũnengere kamero kaguo nĩgetha tũigue na inyuĩ CHP mũkorwo mũgĩũka haha tukimbia karibia hapa. Kuja hapa hivi ndio tuongee kitu mzuri mambo yetu watu wa Uthiru. Aya twĩre madamu we mwega. Twĩre ongorwo kandi yaku nĩ kũrĩhĩire mbeca, warĩhirwo mbeca cigana thibitarĩ kũ? Aya kwa marĩtwa njĩtagwo Jane na niĩ hĩndĩ ĩno kwarĩ na maandamano gwakirio mwaki twĩ thĩinĩ wa building. Na building yakio mwaki andũ nĩ magũire tũkiuma mĩaki-inĩ na mũndũ nĩ oragio thibitarĩ ĩrĩa ũrenda gũthiĩ. Nũndũ niĩ ndiarĩ na mbia ndamerire mandware Kiambu. Na twakinya Kiambu niĩ ndaneanire marĩtwa ngĩũrio kana ndĩna NHIF, ngĩmera NHIF namba ya kĩbandĩ, tũgĩthondekwo na tũkiuma bure. Aya sawa inyuĩ andũ aitũ aya CHPs na nĩguo tũrĩ aingĩ Uthiru. Sisi ni watu wengi sana Uthiru, aingĩ mũno. Tunyitane tuthikanĩrĩrie haha ndagĩka igĩrĩ tu nĩgetha tũthiĩ wega. Nĩ tũranyitana atumia na athuri harĩa marĩ nginya imwana. Ndoire mbeca citũ iria njokanĩrĩirie cianyu iria mũrutaga. Na nĩ mwerwo haha niĩ ndatonya wabici ndoigire ũndũ mwe ngũnina na kwĩrutĩra na ũma nĩ ũici wa mbeca cianyu. Na mbeca cianyu ngaciramata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo rĩu njĩraga andũ niĩ ndĩ gavana wĩna mbeca ndikoragwo itarĩ mbeca. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Niĩ ndirĩ gavana mũharu. Twarĩkanĩra kaũndũ nĩ thiaga ngahingia kaũndũ kau. Ndoire mbeca cianyu milioni 390 ngĩrĩha nĩgetha mũndũ wothe wa kaunti ya Kiambu ũngĩrwara na ndũrutaga wĩra kambuni nene ndũrĩhĩirwo kandi iria ciĩragwo nĩ makambuni kana ndũrutagĩra thirikari nene na nĩ maheaga andũ kandi. Wĩ wa gũkũ gwitũ wagĩrĩirwo tu no gũkorwo wandĩkĩtwo nĩ ane kĩbandĩ gĩaku. Wathiĩ maitũ kana mũthuri wathiĩ kwandĩkithia ukuga njĩtagwo rĩtwa rĩrĩ kĩbandĩ-inĩ, namba ya kĩbandĩ nĩ weyo na namba yako ya thimũ. Ũkaheana rĩtwa rĩa mũthuri waku na namba yake ya kĩbandĩ na namba ya thimũ. Ũgacoka ũkaheana marĩtwa ma twana twaku tũrĩa tuothe tũtakinyĩtie mĩaka 18. Andũ acio othe bamĩrĩ ng'ima magekĩrwo kandi-inĩ. Ĩgekĩrwo harĩa kompiuta-inĩ iria twĩ nacio. Hĩndĩ yothe ũngĩthiĩ thibitarĩ we kana mũthuri kana mwana wothe wandĩkithio kana ũgũthiĩ thibitarĩ Mombatha kana ũgũthiĩ Gĩthumo kana ũgũthiĩra gũkũ Kiambu kana Nairobi, hatirĩ handũ ũtangĩthiĩ ũthondekwo na wĩrwo ũinũke. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Rĩu niĩ nĩ ndona haha he ũndũ ũtathiĩte wega tondũ hĩndĩ ĩrĩa twetanire andũ magĩũka makĩara raini tũkĩandĩkithia andũ, aingĩ arĩa mandĩkirwo mũtiacokire kũrũmĩrĩra nĩgetha ũingĩrio kandi-inĩ. Ndĩrenda kwĩra andũ aitũ CHPs, tusikizane na nyinyi CHPs vizuri. Inywe CHP kila mtu ako na watu wake, unasimamia watu familia 100. Kana tu wado itu. Tembea kwa hizo familia kutoka leo. Enda uliza hiyo familia, wene waandĩkirwo. Kama hajaandikwa chukua hizo details zote. Alafu mkuje nazo kwa ofisi, tutaita ule chief officer na waziri aingize hawa watu wetu wa Uthiru. Gũtirĩ kũndũ kũngĩthiaga Kiambu ngoiga andũ moe guoko arĩa mena kandi ngaga andũ moya ta 30 kana 40. Gũkũ gũtuĩka atĩ nĩ mũndũ ũmwe ũroya guoko nĩ mahĩtia. Onacio 40 makoragwo marĩ anini tondũ ndĩhĩire hakuhĩ andũ othe. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Aya leo nĩngũmahe kĩbarua kuma ũmũthĩ. Hiyo list nataka kuiona kule kwa county within 1 week. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Tembea kwa familia zote nĩgetha mbeca icio citikae kũũrĩra thĩ. Gũgĩkinyia mweri wa December arĩa tũheanĩte nao kandarathi ĩyo magacoka manjĩtie mbeca ingĩ tondũ ciakinyia mwaka wathira mbeca nacio no gũthira cithiraga. Nĩ twanyitana andũ aitũ.
hiyo kitu itendeke. Sasa nyinyi mjue ya kwamba hiyo ndio ile kibarua tuko nayo. Nitwanyitana. Sasa tukae hapo sawa na tuangalie kazi nyingine. Wamuthi hata ndikwenda gugitinda haha nigetha tuinuke. Nitokwaria mami, nigugwita haha twarie. Wamuthi nigetha turikarikie nigetha muhota guthie micii-ini. Turikanire maundu mau magwetu haha ni Eric. Uhoro wigie tuvaravara twa guku gwitu thiru. Niturikanire haha na Eric. Na heto varavara iranyandikire maritwa turarikanira ni tugwikira kaburo nigetha tunine ndoro thiru. Nitwanyitana andu aitu. Koguo uyu Eric lewe aletagwo Eric Warami na kaburo. Nitwanyitana. Aya wakeri turacoka tuvaravara tuothe turia tugwikirwo kaburo tugucoka natuo tutwikire matawa mega ma sola. Koguo twagweterwo kana ni ndumbo-ini kana ni gitire guothe gutire kundu tutegwikira matawa maria mega ma sola tondu twinamo ni undu mwega ciari wa muthia tukirikanire haha twarikia maundu mau mangi mothe turikanire wa bata na niguo uria ingire turikanire na inyu muthenya wa muthi tondu ni muwi ino kaunti itu turaigire kindu kiria tutekwenda ni uteti utari na kiguni kana tugonda andu aitu anake ayothe muona mareho haha ithe matingiendo na kuruta wira mundu akainukagia kindu gwake korwo anake acio the me wira ni kuri anake mangirugamaga haha barabara-ini mawira mekuo na nikio murona nie ndi gavana wanyu ndiraregire gutuika ati mundu arikia guthurwo waheo wira wa gutuika gavana wira waku ni guthie guthondeka ndundu na aria muthuritwo nao gutuika ati wira wanyu ni kugayana indo cia muingi na kurania ati mukainuka muhiana atia kai we wathurwo urorio kainuka hiana atia yana maguthurire kai magatigwo maikarite atia kana tigwo andu aitu nikio ringi muonaga kwina mbara ucio wa matangi ni ekuona ucio wa matangi tukumuikia nja ndambiriirio kuria Thika ndarega mugunda wanyu urio uria waheanetwo ni athungu kuria ika igana rimwe makiongerera ungi ngiro ni turi igana riri rimwe naguo uyu ungi ni tukuonia muingi ngirega bara yakwa kiambiriria hau nginya umuthi matire matiga na ni ndetikirire to na nie ndire guoya ngiuga aria maheire wira ni inyue kana tunyu mwaheire kura na ngiuga hatire mundu ukunyinainia mbeca cianyu ciraria gwota githeri gitari mwene ngirega na mbia cianyu nikio murona riu ndoka haha rori arugama haria ita fertilizer thi uraheo fertilizer yaku gutire mundu uragwitia ndururu nitwanyitana ukaheo bebe gutire mundu uragwitio na ciringi ciana niturongereire basari muratwire muheagwo 1,500 riu mwana no 5,500 maita 5 mwaka nitwanyitana andu aitu ndimuri atiriri andu aitu a uthiru kai mwaka umwe ura mwahe wa matangi wira tondu ni hindi ndani na mwaka umwe na mieri 8 ri kai riki giki kiagaruruka na mwaka umwe gitagarurukire miaka 10 magavana maria mangi megiti-ini kai mbeca ici ciroimire kuna ndikombete ni mwerwo haha mbeca cianyu na ni njue ni muraiguire ngitangatha kiumia kira kirahitukire watho uria wahitukitio mbere ni thirikari iria yari ya Kavogo makirumanirira na watho uria wari kuria bunge nene ati ni mongerera nginya mbei cia kurihia andu tu plot twanyu turia tunini iria cietagwo reti ni muraiguire ndiroigire ni ndeheria ni muraiguire uguo koguo riu mutigacoka gukorwo mwena kieha mundu wa kamugunda gaku kanini kana ka plot ga kuota mundu wa kamugunda haria urarima gutire mundu uri kurihagia reti nitwanyitana andu aitu tigo guo kwaga kurihio wena freehold ndiraiga ona iria ciekiritwo mbere nie wa mbere kuguithia igoti bururi uyu wa Kenya mwaka uyu nitwanyitana andu aitu eni riu tandike muri atiriri ngatheti roigire ati gavana uria ucokaniriirie mbeca nyingi muno thiini wa county ciothe 47 ni Kimani wa Matangi tondu mbeca cianyu nie mwanengera njikiraga kabeti kanyu ndekira ngacoka ngakoha ngaikira handu hariku na ngarega nako riu ni tuturaga bara mahiga kugaragario we mateke na nie kabeti ngarega nako handu hariku nigetha turutire andu aitu wira riu icio mbeca ni igututungatira na nitukugarura kaunti ino nitwanyitana andu aitu riu koguo andu aitu othe mutikagĩa na kĩeha orona hanini wira witu ni ukurutika rita riri na nitukugarura kaunti ino ya Kiambu koguo nigetha tuhote kuinuka turikanire tuvange mubango mwega Eric maundu mau mothe waiga anake ayothe warikanira haha mtu warehe haha wapi kijana ya ngurue we kuja bwana uyu mwana keiga ati akorwo niwe ati no arenda gukorwo e wa mbere kuiga